Athuri geithikai athuri ni mwende mwendete muno makiria ona by the way kego mberere kaundu toi gakwa sako-ini yakwa ya rata ndikoraga muno athuri aingi kana anake kana muhirega wa Ibrahimu ni warata akwa ni kuga ndire rata atumia nindi ni kuga ndire rata airetu arika riakwa nindi no ndikoraga ndikana ni personality Dr. Muigai ni ugutwira but ndikoraga I easily click na athuri gukira na nijoi ati mwaigwa mwakuhirira na kirira kyanyu gioka kindu kimwe ni ndimwendeire kyanyu ni muhotaga after mwauborirwo ni mundu uri kwambiriria direct thutha ucio ni mahotaga kuyaria but before then ni makiraga but after you know igiuga ati wauborani horo ucio ni mahotaga gwika ati kuga uguo niguo turagerera na maundu macio ni mo turaika atia ni maundu maria turagerera so hwaini wa muthenya umuthi athuri itikirai muke nigetha twariririe uhoro wigimainie na erectile dysfunction kwaga hinya wa ũndũrũme kana uria andu maugaga mandasho maundu maya ari makoragwo mahana atia niki kingituma handu gikinye ati muthuri Dr. Patrick ni akinyire handu na ena thina wa gukorwo maundu make ma uriri ma kihiko ni marehire thina ni undu heaga athuri ingi muno stigma self esteem nyingi na gukorwo hitaringi ni araigua coka na theti ta mũndũrũme kamili but tungika atia tondu turi haha nigetha tuteithanie andu itu mahone so Patrick karibu sana. Yes, Wambui, how are you? Ndire na uru. Ndakugeithia mwiroreri wa Inoro TV, uria ndagitari. Umuthi turariria uhoro wa athuri. Muno nimakoretwo makiuria. Niki kawagi tumenire kari ki uteriga guka gutwira uhoro wa athuri. No umuthi twiha especially kwaja turariria uhoro wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Ni ta Muigai wa Mararo. Ndagitari wa njira ya mathugumo na mathina macio mothe ma athuri kana consultant urologist. Yes, no muthi turariria uhoro waki wa kwaga mandasho kana kwaga hinya wa ũndũrũme to ni gathina reke ngwire okorwo kwina epidemic ingi ikuo covid yathira ni kwaga hinya wa ũndũrũme na niratuma micii mingi muno ikue ni undu wa mathina macio na niguo uhoro uria turera twaririe ki muthenya wa umuthi. Yes, so Patrick umuthi gwenda twambiririe in a very general way twambe turore muthuri na tucoke turore muthuri tuikuruke nginya thiini wa reproductive system ciake turore turanie atiriri fine tutanakinya hari uhoro wigie kuga kwaga hinya wa ũndũrũme generally muthuri mugima wina kihiko giake kana muthuri mugima ki umwiri andu manyite wega na urahota go perform duty ciake cia kihiko na kihiko giake ni kimenyerere urahota gukorwo ni ararahuka mwiri wake na kana thiini wa kiga giake ihinda riria riagirire na maundu maria magirire mundu healthy sexually a man ukwenda korwo hana atia mundu healthy agira gukorwo tukiaria uhoro wa health generally turaria atiriri health wise mentally okay uhoro wa meciria make yes health wise mwiri kiga giake kana physical okay health wise ona maundu make ma kihiko sexually ne health wise ono undu wake wa uria ataranitie na Ngai wake religiously spiritually okay. Yes, so that is health yes in a nutshell koguo agira ukorwo akihigia maundu macio mothe psychologically, physically, sexually, spiritually. Yes. Uso ni mundu fit kana health in a nutshell. Yes. Haya rurire turari horo igi erectile dysfunction tobe tumenye niki na nigetha tukinye kumenya atiriri hitaringira turauga ati mũndũrũme hinya wake wa ũndũrũme ni ukuire ri turari atia uri kawaida ri mũndũrũme ni agire gukorwo kiga kia mũndũrũme ni kiagire gukorwo gigiukira hindi ria arenda giukire okay nayo niyo itagwo erection now kwi hindi ria mũndũrũme arenda agikorwo ni arenda gukorwo akigia erection kana kiga giake kirugame no ndangihota number 1 ni arenda giukire no gitingihota gukira that is number 1 number 2 ona kiukira ri gitire na hinya it is not strong, it is not firm okay na thina ucio ri maundu macio meri either gitirokira kana giokira ni very weak okay ti firm ti strong itiri wira kingihota kana ona giokira ri
kiambĩrĩria wĩra rĩ gĩgakua gĩtanarĩkia wĩra thĩna ũcio nĩguo wĩtagwo kwaga hinya wa ũndũrũme kana kwaga mandacũ ũngĩthiĩ na kuo ũguo nja andũ maugaga kwaga mandacũ mokaga makwĩra ndagĩtarĩ niĩ mandacũ ndĩ kũrĩa mathire na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ ndangĩhota attain gĩtingĩhota kwarahũka namba 2 na kĩngĩarahũka ndangĩhota kũ-maintain nĩ gĩgũkua kĩngĩgeka atĩa kĩngĩkaruta wĩra yes na he bata mũno wambũi ndigithũkanie maũndũ matatũ yes harĩ ũrĩa mũndũrũme akoretwo ombĩtwo rĩ nĩ akoragwo generally nĩ ũndũ wa kũringana na hormones ciake rĩ nĩ arakorwo akĩrirĩria mũtumia kana mũndũ wa kana mũirĩtu sexual yes iyo ĩtagwo libido tondũ kwĩ mũndũ ũkaga akanjĩra niĩ ndagĩtarĩ niĩ thikũ ici ona kwĩrirĩria ona tũgĩkorwo na mũtumia hau niĩ ndiramwĩrirĩria tũkorwo tũhana brother na sister now ũcio nĩ thĩna tofauti iyo ĩtagwo loss of libido kana low libido okay he mũndũ ũngĩ nake fine nĩ arerirĩria no kĩga gĩake gĩtirarũgama ndangĩhota kũruta wĩra ũcio iyo ĩtagwo erectile dysfunction now harĩ ũngĩ nake nĩ arerirĩria kĩga nĩ kĩrarũgama no ona ambĩrĩria wĩra rĩ ararĩkia wĩra ũcio ona rĩngĩ ndagĩka ĩmwe ndĩthirĩte premature thĩna ũcio naguo wĩtagwo premature ejaculation so nĩ ũndũ wĩ bata mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroka kwĩ ndagĩtarĩ nĩ aramenya nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo tondũ mathĩna macio nĩ tofauti marehagwo nĩ thĩna tofauti na mathondekagwo tofauti na rĩu rĩ erectile dysfunction ehĩngĩcina kana ĩrĩa mugaga differential diagnosis nĩ nguĩ nĩ tũgũka hau gĩcunjĩ gĩa kerĩ no tondũ nĩ woka tene nĩ tene rĩ karibu sana nĩ werehe karibu nĩ kwĩrehe rĩu ngũria atĩrĩ twambe tũ define libido tũcoke tũthiĩ harĩ premature ejaculation nĩgetha tukĩria ũhoro wĩgiĩ erectile dysfunction tutakuwa tunatofautishanisha katikati ya nini haya mambo matatu so libido rĩ nĩ ũrĩa kawaida mũndũ mũrũme ena mũtumia rĩ nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩmwĩrirĩria nĩkĩo andũ mathiaga kĩhiko-inĩ makahikania okay tondũ nĩ ũramwĩrirĩria nĩ ũrenda mũikare nake nĩ ũrenda ũhingie maũndũ make ma kĩmwĩrĩ kana ma kĩhiko iyo ĩtagwo libido gũkorwo atĩ nĩ ũramwĩrirĩria now that is libido now ũgĩkorwo nĩ ũramwĩrirĩria rĩ so ũngĩaga gũkorwo atĩ ndũramwĩrirĩria kĩmwĩrĩ rĩ iyo ĩtagwo loss of libido kana low libido okay now kuri ũrĩa ũngĩkorwo nĩ aramwĩrirĩria no kĩga gĩake gĩtireka atĩa gĩtirarũgama iyo ĩtagwo erectile dysfunction kuri ũrĩa nĩ aramwĩrirĩria kĩga nĩ kĩrarũgama no ona ambĩrĩria wĩra kana ona atambĩrĩirie wĩra nĩ arĩkia okay iyo nayo ĩtagwo premature ejaculation na rĩu nĩ arĩa wonaga mambĩrĩria magatiga mũtumia kana kamwĩra na mũirĩtu hau arakarĩte tondũ wagĩũka wamũbacĩrĩra wamũthondeka wega wacoka wamũtengemania iyo ĩtagwo premature ejaculation na he mathĩna mangĩ maingĩ ma-affectaga athuri kũrĩ ũrĩa nake ũngĩthiĩ hau ambĩrĩrie kĩga nĩ kĩarũgama wega no ndararĩkia ndagĩka 30 ndagĩka 40 okay iyo ĩtagwo delayed ejaculation okay ũcio nĩ thĩna ũngĩ tofauti kũrĩ ũrĩa nake ũngĩthiĩ hau arute wĩra wona arĩkia akarwara akagĩa na fever joint ikambia kũmũtura nyama ikambia kũmũtura no nginya athiĩ thibitarĩ thĩna ũcio naguo wĩtagwo post orgasmic illness syndrome kũrĩ angĩ wambũi nao mangĩthiĩ hau mesawa nĩ mararuta wĩra no arĩkia na aya nĩ nyonaga ingĩ arĩkia ndangĩhota gũkĩria kĩongo hau nĩ kũrĩo nĩ mũtwe iyo ĩtagwo orgasmic headache so mathĩna nĩ maingĩ mũno makorwo manyitaga athuri thiĩ na mbere tũtingĩondio kana no tũhote kũmarĩkia ũmũthĩ okay yes so mathĩna macio makorwo orgasmic headache wona arĩkia wĩra mũthuri ũcio ndangĩhota gũkĩria mũtwe nĩ kũrĩo nĩ mũtwe atĩ neno ĩngĩ wamĩta post orgasmic illness syndrome wona arĩkia akarwara for the next 24 hours kana 48 hours matiko marĩa ingĩ no mekuo nĩ mokaga kũrĩ ũrĩa nake ona angĩtinda hau ndangĩrĩkia wĩra kĩndũ gĩtagwo anejaculation kana we no etindire hau ndagĩka ta 40 kana hakuhĩ ithaa igima nginya mũtumia akamwĩra we abothi umagara thiũke rũciũ iyo ĩtagwo delayed ejaculation so mathĩna macio makorwo me maingĩ kĩrĩa hypersexuals arĩa ũkoraga hita rĩngĩ mũndũ ũcio ona angĩonana na mũtumia maita maigana ndaiguaga akĩigania no arenda nĩ high libido iyo ĩtagwo high libido maita maingĩ acio ũkoraga nĩ andũ mena mathĩna mangĩ ma psychological ti kĩrĩa ti hinya aca ti hinya atĩ mena mũingĩ
maita maingĩ ũkoraga nĩ andũ rĩngĩ marahũthĩra sexual stimulants. Yes, kana mũndũ wĩna thĩna wa mũtwe. Yes. Good. Rĩu githĩ ndũgũkĩona ũhoro nĩ wa kiuma. Maũndũ nĩ maingĩ. Andũ kĩrĩa magaga rĩ nĩ kũmenya kana kwaga kũrigwo megũthiĩ nakũ. Mekũmenya mathĩna maya mwena ũrĩkũ mekwambĩrĩria na. Ta rĩu rĩrĩ ngũrie tondũ nĩ kaũndũ kahapenaga mũno na mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ tũkũiguithania haha. Arĩa ũkoraga mambĩrĩria gĩko gĩkĩ magacoka makaremanĩrwo thĩinĩ andũ maugaga nĩ ũrogi but he hĩndĩ ndaigua kĩhutĩrio kauga ta rĩngĩ nĩ thĩna. Iyo koragwo wĩ thĩna wa rĩrĩ wa muscles nĩ andũ mena thĩna wa contraction ya muscles atĩ kĩga icio cigeka atĩa cikarega kumana nĩ thĩna wa muscles. Koguo ti atĩ nĩ ũrogi atĩ ũrĩa maugaga atĩ mũtumia wa mũndũ ũcio kana mũthuri arathire kũrĩa arathire aramwĩra mũndũ wakwa athiĩ na nja kumba show. So it's not that. Nĩ thĩna wa kĩmwĩrĩ muscles cio erĩ ikaremwo kũrekania. Yes. Now, first of all, tũraria ũhoro wa athuri ũrĩa wĩ risk-inĩ. Tũraria ũhoro wa kwaga hinya wa ũndũrũme gwa athuri tu only tondũ twathiĩ kũrĩ atumia nao ũngĩkora matirerirĩria kana kĩ acio nĩ thĩna ũngĩ tofauti. Okay, ũcio ũrĩario nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ na by the way na mekuo mati ũndũ mareigua ũgakora matireigua mwĩrĩ nĩ wakomire nĩ macũngire mangĩona ndagĩtarĩ hau na mangĩona hau makwĩra we hutata kinya nja kũnene. On a serious note, Patrick, niĩ nĩ njũĩ mũtumia wethagĩra mũthuri wake mũndũ. Yes. By then nĩ amwĩraga rĩrĩa ũkĩigua kũhikania niĩ ndirĩ na thĩna. Ona nginya ũngĩkorwo na kairĩtu na hau Faithful bora ti hapa but wona kairĩtu kega Faithful mũikare nako mimi amũkĩta imagine makinyĩte hau na ndarĩ na ũiru. Aca no nĩ thĩna. You see thĩna nĩ atĩ problem nĩ atĩ tũtiũĩ mũndũ ũcio ndoĩ atĩ ena thĩna na ndũrĩ wona mũndũ mũru ta mũndũ ũtoĩ kana atĩ mũndũ ũtoĩ ndoĩ. Exactly. Mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ atĩ ndoĩ. Imagine. Bas, that is a problem. So no gĩaga hinya wa ũndũrũme no gĩaga hinya ũyũ wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Number 1 tũrarĩrĩria ũhoro wa athuri ũmũthĩ. Must be a man. Yes, must be a man. That is number 1 risk. Yes. Number 2 rĩrĩa twambĩrĩrie he twana tũnini kũrĩa atumia marehaga twana makanjĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ kana gaka gakwa rĩ niĩ takĩ ndona kĩga gĩkĩ gĩũkĩra rĩu karimũria atĩrĩrĩ ũrenda kuona gĩũkĩra gĩake surely atakĩrĩ ũrakinya mĩaka ya gũkĩhũthĩra. Okay, so first of all reke nyambe tondũ tũrakĩaria ũhoro ũyũ rĩ na ti ũmwe by the way na ti erĩ. I see them every now and then. Mũtumia akoma gwake akuĩte kana gake gakahĩ agoka akarĩha consultation fee agoka akanjĩra ndagĩtarĩ niĩ ta makadiona kana gaka gakwa kĩga gĩkĩ gĩake gĩtiũkĩraga. It is not a problem. Can we start from there? Ti thĩna. Okay, tondũ ũhoro ũcio rĩ kĩndũ gĩtagwo testosterone rĩ cithiaga nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo growth spurts kana ikũraga na phases. Koguo gũkora rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa warora rĩ tiguo kĩrokĩra no ti kuga mwana ũcio na ena thĩna koguo tũtiugaga ciana atĩ cina erectile dysfunction. Okay, na nĩ njũke hau ta mũciari o hau point ĩyo ndĩkorĩ nĩ mũtwĩraga atĩrĩrĩ and especially pediatricians tukambĩrĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrekĩra mwana nabe na diaper kũmũrororwo kuma tene na tukambĩrĩria nginya kũrora tũhĩ kĩga gĩake nĩ kĩrarũgama na nĩ mũtwĩraga nginya mũno mathaa-inĩ ma kuma thinacara gũka ũguo kana nginya mathaa at least a day nĩ tũgũbatara kuona maita merĩ. So tũngĩaga kuona ũguo rĩ as early as tene ũcio rĩ tũmũrehe kwĩ mũigai. No mũrehe rĩu tũrore rĩrĩ maita maingĩ ũngĩrehe no ũkore mũtumia arehe kana gake tondũ arona kĩga kĩu gĩkĩrũgama no kĩrĩa tũroraga is the size of K for age. Okay, mbegũ ciake nĩ cikũrũkĩte okorwo size ĩ sawa na mbegũ ciake cikũrũkĩte we are fine. Yes, no kĩrĩũkĩra hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩbatara gũkĩra no thaa ici rĩ tũtiragĩbatara kĩrũgame tondũ na mwana ũcio ndoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No mũnini. Yes, so nĩ tũthiĩ kũrĩ andũ agima rĩu. Good. Now kawaida no he point ũte kũrĩkĩtia ciana haha kugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ndabatiĩ kũmaka. Aca ndabatiĩ exactly augiona gĩtĩra ndabatiĩ kũmaka as long as kĩga gĩake kĩho nĩ normal size normal shape na mbegũ ciake most importantly mbegũ cia mwana ũcio nĩ cikũrũkĩte. Mwana ambagĩrĩria kwĩmenya atĩ Patrick tũtarĩ tũrathiĩ harĩ andũ agima kahĩ kehaha gakambia tore ithuĩ rĩu twambĩrĩirie kwĩra mami ngũrĩra boop top tondũ nĩ wakĩona gũkũ gwakĩhana ũguo ũrona kũhana you know
ni ndiguaga thoni akiri mwiri so tumwana twambagiririe kwimenya ri like ukamenya by 5 years they are very aware nikoi yes they are very very aware makoragwo ma developaga awareness iyo tene muno ko ona tithire tugubatara kumufundithia asa gutiri kindu rabatara kumufundithia nikoi kena kiga kiu yes nikoi 1 2 3 yes no matiyo atene kiagire kurugama kana gitirarugama which is not a problem matikijitie miako na matirabatara gukorwo makimenya yes no ni makome awi ati biology yao ni tofauti muno na ya sisters yake good gicunje gia kereri ungiehera hau muthuri mari fio na wamenya ora mutinda mukinegena waboi ni uruboyagia tumia muno ni uruboyagia tona muno ru muthe ni inyue na ciuriria turenda muthe mutumia we hando ni ukoretwo hatikaini ya maundu make nda twagweterwo ni Dr. Patrick Muigai ndugakire we hando uraigwa no uririe sweetheart waku kiuria taria we muiretu tarengi we hakuhi kuhikio we amenya rimwe nwega na uramera mathi dry kiria road trip bere ya mahikaniti wabui mwiroreri tini dauga mwiroreri tini koguo nie kiria ngugaga ni ati mũndũrũme mwanake ndukehere hau we na akorwo ina kiuria urie 22488 ni turacoka thiini wa gicunje gia keri Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutagathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice thiri nĩ mũtu wa nice extra premium ona matingĩakĩrehe kamũcere naguo naguo wa mbicũri kuma nice rice millers mwea we mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa nice extra premium ngima ya mũtu wa nice extra premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients nacio sabati cia nice extra ngano citiũmaga ona cingĩrara nĩ hũthũ na ciĩ cama mũtu ti ũngĩ nĩ nice extra premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na nice extra premium. Muthenya wa gatatu tariki 3 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makenyita ni George Fudi CEO Fahari Anchors Management nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni nderetino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Korona iroto nene ti undu moru
no guthumbura andu no ndu uria urenda ati no nginya wikwo hindi ciothe ati ithu tugekaga uria we urenda na hindi ria yothe wenda no nginya twike ti wega. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Toshoka gicunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Patrick Muigai Mararo nĩ atuteithagia muno, and by the way ni nyendaga kuhe mundu ihwa rĩake ari muoyo. Okay, I know tio turarĩrĩria but no atuteithirie muno. Bedwetting twamĩkire radio-inĩ na reke ngwĩre nginya ũmũthĩ ngũciria ni customer nĩ magũkoraga andũ arĩa magũkoraga nĩ aingĩ andũ ndũĩ ona Bible nĩ yugĩte andũ moraga nĩ kwaga ũmenyo. So ugithomithia andu makoma makimenya ati uyu ni thina na uthondeke keri andu ni mahotaga gukorwo makimenya kuria magithie kuona solution. Tutikanoke kwĩrĩrithia muthenya ucio mwathani akuoya nona ndakuhe ihwa wi muoyo. Thank you aboy. Asante. So tucoke haha erectile dysfunction kana horo igi kwaga hinya wa ũndũrũme nĩguo tũraria na Dr. Patrick. Tirenda kuoya mahinda make nĩkĩo ũrona ngĩmũcokeria na ihenya so tũgũkaga harĩ andũ agima. Yes. Rĩu tũgũka kũrĩ tũga atĩrĩrĩ no gĩaga hinya no gĩa thĩ no wa kwaga hinya wa ũndũrũme. Now must be a man. No thiaga no must be a man. Now harĩ andũ anini andũ maugaga ati Mahadacu uria muthuri okanjiraga ni ndagitari tarakiruta wira uria ndaruta ndi na miaka 30 riu turona andu mena miaka 20 andu mena miaka 30 magiuka makanjira ndagitari wagithukire. In fact asiru tondu ni aware ni Gen Z na millennials maroka rukinya na atumia ona iretu wao. Okay, nio maramarehe ndagitari uyu uri ni ukwenda uthondeke kana agicoke kuwi mamu wao tondu riri tutingikaranio. So ni thina ura affect kinya andu anini na andu anini muno ri urama affect ni undu wa either maundu maramathumbura hakiri. So it is mainly psychological. Either ni marathumburo either ni kihiko kana ni wira ni mbeca ni kwaga maundu macio mothe. So for young people it is mainly psychological. That is number one. Number two, kindu kiracungiriria muno thina uyu kuri andu anini ni unyui wa thigara no unyui wa njohi, especially unyui wa thigara na to thigara tondu andu anini ungithii na guku mitai-ini ona ndukoraga ati ni thigara maranyua. Thaici maranyua shisha, makahuthira kindu gitagwo vape na makahuthira kindu gitagwo kuber kana kuba mekiraga haha thi wa rurimi. Indo icio ciothe ri cina kindu gitagwo nicotine. Okay, kana icio ciothe ni tobacco. Now tobacco kana kindu giothe kina nicotine baki gwethaga tobacco itagwo tena gikuyu baki kindu giothe kina baki iyo ni gitumaga mandacu mathi kana hinya ucio wa ũndũrũme wike atia ucoke thi. So twari horo wake hari andu anini ni psychological undu ramathumbura mutwe muno unyui wa thigara. Now njohi ungiminyua muno ni nyihagia mandacu. Okay, ukoraga andu na guku urakora na kena guku mita we ndangirara atanyuite ndari wira ngiruta na nikio onaga atumia na guku moete mathigi tondu athuri ao maturaga irabu macoka muci gutundu mangihota na ni uhoro wa ma ni kwihire kiabu ndire ndaigwa muge complain muno nyiri muno kuna hau kwa njari nyiri Murang'a na Nyandarua na Murang'a gucianga nio meheirwo muno ni unyui wa njohi tondu uri ukuminyua mingi no gwithiage depressed ki inyihanyihitie mandacu. Okay, na wathi macio nimo maundu maria maracungiriria muno na kindu gitagwo riri wa boy inactivity. Wakora riu andu aria me guku tauni na aria mararuta ira guku tauni ri marite kuria ni obese kiro cirathi cia batirite ati mundu ucio auma muci ni athi office oeka lift abate gorofa ya gatandatu akinya muci aikare thi remote. Okay, na githungu tumitaga sedentary lifestyle ati mundu ucio ndari wira ungi arutaga no guthie wira. So sedentary lifestyle na obesity. Okay, maundu macio magacungiriria ki kwaga hinya wa ũndũrũme. Okay, na kindu kingi gikuanaga na obesity ni ukorwo na maguta maingi thiini wa mwiri kana high cholesterol. No cio ni thina turakora kuri andu anini. Okay, so macio nimo maundu maria maracungiriria muno kwaga hinya wa ũndũrũme kuri andu anini ndiraria riu andu a miaka 20 30 40s. Okay,
na wathi kuri baba itu riu aria makinyitie miaka 50 mwambata ucio ri oria turathi tugikuraga ri no hinya wa ũndũrũme ũthiaga ũkĩnyihaga. So age is a factor na gũtirĩ ũndũ ũngĩka nĩ ũndũ wa age. Okay, ndũrĩ ũndũ ũngĩcenjia nĩ ũndũ wa ũguo. So ũgakora mĩaka age nĩ ĩracũngĩrĩria hinya wa ũndũrũme kũgwa thĩ. Ũgakora andũ acio rĩ nĩ magire mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa cukari ũkanyihia mandacũ. Ũgakora me ndawa marahũthĩra nyingĩ, either nĩ marahũthĩra ndawa cia prostate. Okay, nĩ ũndũ wa mũthiũri kũneneha, me ndawa marahũthĩra cia pressure, ndawa icio ingĩ nĩ iracũngĩrĩra mandacũ gũthiĩ thĩ. Akwĩra nĩ arĩ tũronda twa nda tũraga nyuaga ndawa, ndawa icio nĩ icũngagĩrĩra mandacũ gũthiĩ thĩ. Agakwĩra ena ndawa cia cancer ya prostate, kana agakwĩra nĩ ekĩtwo radiotherapy, nĩ arĩ thĩna wa mũgongo. Maũndũ macio mothe magathiĩ mekĩte atĩa macũngĩrĩirie hinya wa ũndũrũme gũcoka thĩ. Kinya chemotherapy, yes. Na angĩ magakwĩra atĩrĩrĩ marĩ thĩna wa ngoro, me dialysis, andũ me dialysis especially, nao nĩ moka makwĩra niĩ ndĩ dialysis no rĩu rĩ na mĩaka 50 na mũtumia nĩ wakĩona no kairĩtu ndegũkĩũra ndagĩtarĩ rĩu ũrenda atĩa na mũthia ũyũ. Na andũ arĩa maranyua ndawa cia mũtwe antipsychotic, kũrĩ andũ makoragwo na mĩrimũ ĩno ya mũtwe, schizophrenia, bipolar, depression, ndawa icio mũno nĩ cicũngagĩrĩria hinya wa ũndũrũme gũthiĩ thĩ. So he bata mũndũ akamenya niki kiracũngĩria maũndũ maya mothe. Okay, itanauma hau wambũi-rĩ he kĩndũ ndariganĩrwo harĩ andũ anini rĩ he kĩndũ gĩtagwo pornography. Ona nĩ ngwendaga nginya gũkũria ũhoro wa masturbation. Now, masturbation ndĩrehaga hinya, kwaga hinya wa ũndũrũme. He tofauti mũno ya pornography na masturbation. Masturbation ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo premature ejaculation. Pornography on the other hand ĩrehaga kwaga hinya wa ũndũrũme. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ no nginya erorere movie ĩyo kana video ĩyo nĩgetha kĩga kĩhote kũrũgama. Rĩu angĩthiĩ atuĩke nĩ arenda gũcetwo atũngane na kairĩtu kĩga kĩu gĩtingĩrũgama atekĩte atĩa ateroreire pornography. So ĩtagwo pornography induced erectile dysfunction. Na gĩthũngũ nĩguo tũmĩtaga. Yani no mũhaka arore kĩndũ gĩkũmũactivate. Yes, tondũ kawaida hakiri ciamenyerire atĩ no nginya erorere kĩndũ, no nginya erorere video ino kana movie ino netha kiga giki atia kirugame. Okay, so agikorwo video ndiriho na rĩngĩ na mũtumia wake kana na kairĩtu gake ndagĩtingĩhota kũrũgama. Okay, no nginya oe thimũ na hau erorere netha giki atia kirugame. So binya ndagĩhota kuona na mũtumia wake atari driven. Yani ona ĩrĩa tugaga pre-sexual preparation kana kũharĩria mũtumia wena kudari ona hutio ndangĩiguo ndũ ndari ũndũ angĩhutia. You see, ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ netha kĩga kĩrũgame rĩ ni process yambagĩrĩria hakiri-inĩ. Okay, kana gwĩ kĩndũ gĩtagwo stimulus. Yes. Now kana senses. Yes. So a man has 5 senses. Yes. So no nginya ũtuĩke stimulated by one of those senses. Either by seeing, either wone mũtumia waku mwĩrirĩrie kana rĩngĩ ũrĩe tũirio twega kana ũrĩe tũirio twega ũmũririkane kana ũigue kamunungo kega kana ũhutio, you know, all those that is the only thing that can stimulate you. Rĩu angĩkorwo ũyũ amenyerete gũstimulatwo nĩ kwĩrorera atangĩrorera ndangĩtuĩka stimulated, that means ndangĩgĩa erection. That is where pornography comes in. Okay, so makagĩa kĩndũ gĩtagwo pornography induced erectile dysfunction. Thĩna mũnene mũno harĩ andũ anini, he Gen Z, andũ aya andũ a mĩaka 35 nĩ thĩna mũnene mũno. Pornography induced erectile dysfunction. Yes. Rĩu gwĩcia maũndũ marĩa rĩu twatigia rĩ nĩ mathĩna ma mũtwe kũrĩ andũ magĩaga dementia kana kĩndũ gĩtagwo Alzheimer's. Ũhoro wa ndawa nĩ twarĩrĩria thĩna wa mũgongo nĩũgĩaga andũ mena spinal cord injuries, kĩndũ ta trauma accidents. Nĩcio icio rĩu trauma no ĩkũhe either pelvic injuries wakorwo no waunĩka gũkũ kana waunĩka mũgongo. Yes. Kana nginya accident ũgucia ngari na kĩ. Okay, so you've called them pelvic injuries. Yes, pelvic injuries kana spinal cord injuries. Icio ciothe nĩ igũkũhe kĩ erectile dysfunction.
itumi 20 ni kosi nyingi so tukona wira muritu muno gukorwo tukimenya woka no nginya tukorwo tukimenya niki gia ici kiratuma wike atia ugie na thina uyu yes he ruona ndirakirigwo ni kiuria kiriko gigigukuria ndirarigwo ni kiuria kiriko nguria no riu ri next to ndirarigwo tukwambia ha so tutana thina mbere ri hari undu mwenderera kwira mwiroreri ati kwaga hinya wa ũndũrũme ri ti mũrimũ. It is a symptom of something. You see, ni symptom ya maũndũ macio mothe twendi ndakwĩra. Ati kwaga hinya wa ũndũrũme ti mũrimũ ni ndariri ya ũndũ ũngĩ ũrathiĩ na mbere. Okay, so no akorwo ni ndariri ati wina cukari, no akorwo ni ndariri ati maguta maku thĩinĩ wa mwĩrĩ me igũrũ, no akorwo ni ndariri ati ni wiroragira pornography muno, no akorwo ni ndariri ati wina thina wa mugongo. Okay, now ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, negetha kiga giki kage kurugama ri, kiga giki kia mũndũrũme kirugamaga ni ũndũ wa thakame gũcera hau. Okay, so thakame no nginya ithi icere kiga-inĩ kiu netha giki atia na tondũ gũtinia na point iyo ri ati thakame no mũhaka ithi icere kiga-inĩ kiu nigetha kihote kurugama gi firm na gikiega biũ ũndũ kirugamĩte ati nginya mũtumia nĩ egũkena. So thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũroka tũtigũka gũkwarĩria tũgũtigĩrwo ũguo na kĩũria kĩrĩa kũrio mũthĩ Dr. Patrick nĩ ũgacoka tondũ nĩ tũgũkorwo na ciũria rĩu tũhandũ ciũria kuma kũrĩ erori itũ arĩa marĩ na experience ya ũndũ ũcio na nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ ona kana nĩ kwaga mandasho maya kana nĩ hinya wa ũndũrũme ndũkana tishwa ati tondũ we nĩ mo wĩnamo kana mwe mũtumia ndũrĩ na maigui macio oro mũndũ ndakwĩrire nĩ arĩ thĩna wake ona korwo ndũrona mũrwaru ati physically ũratuna tũngarĩte tũtherete tariũa no ũngĩmũkinyĩra na hau thĩinĩ onake nĩ arĩ gathĩna gake na njĩra nguhĩngĩragia gũkũhe hinya atĩrĩrĩ ndũkemene kana stigma yote kana ũigue rĩu mandĩthĩ gũtirĩ mũndũ thĩna ũcio ũtangĩkora no ũrĩa ũtakorete rĩ ena wakĩo gĩkĩũmbe. Tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kaigana gĩa gatatũ nĩgetha twĩrore nginya tũkũhonia na nigetha ndũgacoke kwĩmena na inyuĩ atumia korwo mũndũ nĩ ameremirwo nĩ maũndũ macio rĩ nĩ waigua ti kuma na nja kũratũma by the way sexual multiple partners can it be a risk? No. Yes. Koguo rĩu mũtumia agatiga kũnegena atĩ tondũ nĩ athire na kũu atigĩra gacungwa rĩu nĩkĩo kire mũciĩ ndarahota wĩra no na atumia mũtikanegene. Nĩ tũracoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ mũthĩ athuri ndĩ mwena wanyu 100%. Tũracoka oro rĩu. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoendelea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Muri wega, nĩnjĩtagwo Ngugi Mũtereba na nguaga na matatũ cia Juja Farm. Na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Bahari maumĩte gũtwara andũ saiti. Ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndigĩra namba yao. Ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao. Na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩgakinyanĩra. Tondũ nĩmaheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirire ni kĩgĩ cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitũ kamwe tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Bahari Homes twĩ sawa.
Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, he has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndiyo imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa, na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Kamamera ge kanini niguo tuhuraga the strong insecticide ka kuninukia tuta afterita yes yajia gwikira matunda tugati tukiriducaga kwajia ku harvest gutire kuhura no foria turikiraga mumero gwako wi muthaka uguo urimi ndungirara utarite niguo ndungiaga kindu muhuko na kwirutania kuria ukwirutaniria niguo ukandita maini rucio rwaku. Nitwacokereria gicunji gia gatatu. Welcome back gatho. Ningwiraga ino ni thibitari hitari marihi ma consultation. Riu hitari gi marihi ni ukerwa atiriri no menya kuria wi murwaru tugagutuma kwi ndagitari ukamenya riu hari uguthie kurigitwo na ningwiraga mbeca ciaku cia kwirigita ndukanigue tari hathara urathie tondu yo ni njira imwe ya kwiyenda na kwirora. Twina Dr. Patrick Muigai wa Mararo. Maundu ni maingi ndigi gucokera maria tuthomete umuthi uria gucokagirira no turathoma horo igi erectile dysfunction. Ukunjirite atiriri ati no muhaka thakame ikorwo ni iracera kiga-ini kiria uria kwagiriire na wacoka njira nguria atiriri kana gukorwo na atumia aingi na kana multiple sexual partners aria mundu hitari arakomania nawe muthuri no kurehere mundu uyu kwaga hinya wa ũndũrũme. Okay. Now, twambe tucoke haria ngukwiraga atiriri kwaga hinya wa ũndũrũme ni dalili ti murimu. Na ngukwira ni dalili tondu netha thakame icere kiga-ini giki kia mũndũrũme netha kiga giki ukiriri no nginya thakame iki atia icere. So ugiona ati ni uraga hinya wa ũndũrũme uguo ni kuga thakame haria ndereka atia ndiracera hauta gukorwo na mikihe ya thakame iria ithia haria kigeni kia mũndũrũme niyo iria mikihe iria yemwe ikoragwo imenini muno thiini wa mwiri. So ugikora thakame ndirathie haria ni kuga hauta ukonaga clot. Thina ucio wambagiria hau ugathie riu he mikihe iria ngiki minena nene. Koguo uthia ugakora mundu ucio ambiririe na kwaga hinya wa ũndũrũme agithia kigia hinya wa higo agithire ringi akiaga hinya agithia kiaga higo sikiaga kuruta wira ringi ri agithie ka clot gaka ri agithia kihinga mikiha ya ngoro ugakora ati mundu uyu araruta araikarite thi
aragwa arakua ati ngoro ni rekire atia ni rarugamire kana kindu gitagwo heart attack na thina uyu wambiriirie ki kwaga hinya wa ũndũrũme. So in medicine tugaga atiriri ati kwaga hinya wa ũndũrũme ni dalili iria ya tene muno ati wahota gukagia hinya wahota gukagia thina wa ngoro. Okay, so agikorwo kuri undu mwiroreri ekunyita haha ni ati ndukaignore kwaga hinya wa ũndũrũme tondu ti murimu ni dalili ya ati kwahota gukorwo hena ki hena thina ungi hahota gukorwo ati maguta ni maingi kwi thini wa mwiri wahota gukorwo wina murimu wa sukari wahota gukorwo wina pressure na ga clot kau kambagiria haria mikia-ini yake ya kiga kia mũndũrũme igathie yambatite kinya igathie he kiga kinene ta ngoro wakora mundu ni eka atia ni yagwa na yakua na nikio ukoraga andu especially politician aria wuiguaga ati arakwirire rumu mena mutumia ungi he dawa ironekire hau ti dawa cia mũragire ni tondu thina uyu urari underlying dawa cironekire hau tondu arari na thina waki wa kwaga hinya wa ũndũrũme. How about Viagra abuse? Yes, no, I know we'll come to that. No ndenda gutwarithia wone atiriri ti dawa cia mũragire na riu no tukire na kirira gia part 2 tondu ria ni ndirona umuthi titatwirikia na twakurikia ni ndikumaka no tuguthi na mbere ona muthenya ungi he ndire ko ndirathie tukamake ingithi korere no nguthukire ha gatanga. So in short ni ati mũndũrũme ndakaignore ki kwaga hinya wa ũndũrũme. Okay, uyo ni twahinga. Yes. Number 2 ukunjiritie horo waki wa ukorwo na multiple sexual partners. Now ni harikana he kindu ngo ile gitagwo psychological erectile dysfunction. Now psychological erectile dysfunction etha muthuri amenye ena psychological dysfunction ri agimoka makwira atiri ni ndagitari ona ndathi na hau njari gikoraga ndiraruta wira wega biu no ndacoka nyumba ma ndurarutika ni jo yaroroka tiate ni hinyoni ni irwo na hau nja kunegenio gukumenyaga bas it is psychological atioka muci gutiri thayu ona hakiri stigitulia kiga giki atia kirugame ru ukaraga away match sawa doka home match. It is purely psychological acio tumatomaga counseling. Yes, tiate ni ro hinya na kuja utiri kundu rathi hinya mwiri no wake no kiria oka musiri there is probably na kindu gitagwo peace of mind ndagituika ona stimulated. Yes, at the psychological erectile dysfunction. Yes. Riu koguo kiuria giki gika ndongoria atiriri ni kuga ni kuri mithemba erectile dysfunction. Yes. Ni turiuka hau. Yes. Hau tuoka ni tutirirekia. To kwari hau turiuka treatment. Yes. Yes. So atene athie naja kuria kamrembo gatira munegenia. No kamushi wa boy pupupupushie kopesha cia shukuru umako akinya thaa cigana dadadada utingiruteka wira ate utingiruteka ucio mugure ndungirimika macembe ri matuhite taki koguo riu murenda ona mugiuka no hititie na nja twamukire twarie maundu maya meke atia mathire okorwo ni nguhititie ri ngiuge sorry maundu mathie na mbere no gatugugitura ho by the end of the day maisha ni manini muno we want peace tuthie na mbere nginya korwo ni ngumenyete uthire hau na Fatuma na akinyira Nyambura okagire amenya ati ari nawe ai let me tell you atumia ukai karibuni sana twariema. Let me tell you atumia twethamirie ngi mwithina timenyaga niki mathina manyu by the way nitucoke kwi muthuri tigana atumia rituri maririria mangitana haha ri do you know even when muthuri wakwa thamite kuri meciria-ini tiga ona kimwiri ni umenyaga nginyoria gutumagira tubesha twa saruni ugakora nginyoria ririkanagia he kindu fataraga ugakora you know, and even uthiete naja ti spray kuigua ti lipstick egukora ngari-ini there is ona no uke uperform muno iyo rauga how much no still mutumia ni kumenya umse amenigongea inje nimegongewa nasio mayai kabisa. There is a way not orana inyo tumia tari utogekorwo twe ndogo Patrick na wajambiririe kumove away emotionally from you will tell. Yes you will tell how ona inyo githe mutuga uga na mutumia wako ndrigwa tarathi tena nja tikwara mutumia arama tondu ithu umenye tukorwo turi arathime muno we are very elastic thino wa ciga citu ithamiri mumenyaga atia no thamiri. Thank you.
Yes. Koguo ri akorwo ni urenda thayo muciri nduge provide na ithuĩ twĩke marĩa mabataranitie na gũtirĩ inegene. Councillor Wambui ni twaigua. But on a serious note, that's a very good point. Koguo atumia athuri matige kunegenio. It is. Haya. Matige kune maheo thayo mĩciĩ. Peace of mind. Yes. Na kĩongi. Maira mothe nĩ mekurutĩka. Twĩre kaũndũ kangi. Ũmũthĩ tũhorerete biũ twĩre ũndũ ũngĩ. Maheo thayo one. Tuirio twega. Good diet. Is it another risk factor? Yes. Diet. Ndui diet rĩu yũkaga na obesity na sukari na cholesterol. Maũndũ macio mothe mambagĩria hau. Rĩu rĩ. Ũmũthĩ githĩ ndiakwĩra niĩ ndirĩ ndekora handũ ngaremwo nĩ kũria kĩũria kana ngekora atĩ ndirĩ na kĩũria nĩ manjambu. No ti atĩ ndirĩ na ciũria nĩ kũrigwo ndĩrarigwo. Ũgũciambia We have so much, so tũkwambia kũ. Reke tũthiĩ na mbere. Nikĩo mwĩroreri ndĩrenda 22488 ũka. Topic ĩno nĩtũgũkorwo na part 2 and part 3 tũgĩcokia kĩũria gĩaku na tũkĩmĩ address. Rĩu rĩ Patrick twĩ haha. Mũthuri angĩambĩrĩria atĩ kana nĩ ndariri irĩkũ mostly angĩambĩrĩria kuona amenye nĩ ndĩrahuka. So maita maingĩ reke ngwĩre Wambui rĩ athuri marehagwo kliniki ni atumia ao kana iritu girlfriends either mwanake arehwo ni ka girlfriend kana muthuri arehwo ni mutumia wake kana arehwo ni mutumia ucio ungi wake kana ucio ungi anyway arehagwo ni ndeto ni gukirora kira wega ni ati ni mokaga we athuri maita maingi mokaga ni kurehwo no ru turamaririe na etho na umeke atia magie confidence na nikio twi haha netha merehage moka toni rimwe ni mokaga makanjira ndagitari guthukite muno ndirakirirwo ruo nake ni guthii gwicariria na kuunja ndu moka ru tukiaragia tugatheka so moka makwiraga ni ndagitari mieri 6 uguo ndrona maundu maya mathite manyihite ona ingihota kurugama rita rimwe ni kiama. It is a miracle. Na kĩngwĩra Wambui tutana mahu hasi ya mari ni kuri kindu gitagwo life cycle of erection. Okay, ugira mwanake munini wa miaka 20 miaka 30 athiana ku kigae kirugamaga uguo bua urienda okorwo arahituka tauni ona Wambu haria nikirugamire hindu ndari kanyamu ona ndari kinya confidence ya gukwira ona kore tu tiga kunene TV ni manjira Wambu magoro mau kana akorwo tu ona kinya maybe you know hindi ndari undu angihota ndari kanyamu ndari kinya confidence ya gukwira no nikirugamire. Okay, that is in your 20s. Ona hakinya 30s na 40s re no nginya kirugame tondu it is a duty. He mundu ngi urabatara kiga kiu kirugame towe wiki no na riu ni atuika ni married ena mutumia, so then it is a duty no nginya ni kiagire kurugama hindi akirabatarika. Okay, ona hakinya 50 na 60 ri mahanda curu makambia kuingira riu hindi niguo amenyaga anga ni kuri ndagitari metagwo urologist muigai wa mararo akambia guthii kwa urologist. Ona makinya 70 na 80 kingirugama ni kiama maundu mothe makamba makarugamio akaguthuka kwi nyina wa Wambui akabwira kwagirire akarikia tondu ikarugama ringi mwaka umwe wathira ni kiama kiaringika. So iyo itagwo life cycle. Yani kiama you know oe barathi we athiete guthi fanga ukaigwo hau thi ona ikuria ritingikirwo mahuti atakiuga gukahanika uguo ringi we maundu maya ndugathake namo. So muthuri wona oka office ri tuikaga atia oka agatwira thina uyu uthiite ogwa kaida kaigana ona tugakimuria ciuria ni ugucagia thigara urutaga wira uriku wi ndawa unyuaga kuma hau ri heithi matumaga no nginya tu make sure ati ndui na sukari na tuka make sure ati cholesterol yaku i sawa. Okorwo ndui dawa icio ciothe unyuaga na ndugucagia thigara ndunyuaga njohi kana ringi unyuaga njohi in moderation we nduri you are not an alcoholic no kuria mathiaga ni manyuaga na hau weekend to ni maumira na macamania na aratao nacio ne ndikiri njuru ona Bible ni kiugite gacoi kanini tikoru kamuhari kariku Timotheo hau uguo we mwambata ucio kaeka murango keho we wona twa mathima ithimi icio ri ni koragwo igitwira atiriri thina ucio ri ukinyite ha kuri andu aingi Wambui mokaga actually magoka tukamenya ati mena thina wa sukari ni tondu wa kwaga hinya wa ũndũrũme.
Can you imagine? No matiroi na nikio ndakwiriria atia ti murimu ni dalili ya murimu. Mundu ucio agoka ukamuthima ugakora maguta make thiini wa mwiri me iguru muno, ukamwira in fact wagire kwa bothi wone ndagitari wa ngoro mbere ya ucokete kuri nie wa bothi gwi cardiologist. Okay, netha twambe tuthondeke ki thina uyu horo ni muraihu ruona tweka uguo ri niguo tuthia ki treatment. Muthuri uyu ri tumuthondekaga atia, so tumutreataga atia, so wona tweka uguo wothe ri muthuri athondekagwo atia. Now uthondeka ri kuringana na thina uyu woka warehwo niki, aikorwo ni thina wa meciria ri psychologically to mutu wa kuri andu metagwo counselor, magathi counseling na preferably mendaga magathi marieri we na mutumia wake. Okorwo kwi mathina mena muthini wa kigo kiao ri maka address roko kou. Okorwo munyui wa thigara no nginya utige kunywa thigara, okorwo njohi ni nyingi unyihanyi, okorwo kwi ndawa uranyua cirarehe thina uyu tukona ni iriku tungika atia tungiruta kana tucenjie tukuhe ndawa citareka atia itararehe thina ucio. Okorwo wi obese maguta ni maingi thina wa mwiri tukuhe ndawa cia kunyihanyihia maguta na tukwire ucenjie uria uriaga na tuike atia no thie gym o exercise netha kilo ciike atia inyihanyihe. Kuma hau ri he ndawa cia guthondeka thina uyu na ndawa icio ciukana mithemba mingi. No ngwire gatawa gaka ri winyua kamuro muthenya no koraga ndawa cia guthondeka mandacuri ni koragwo cia approved kinya ni WHO ati no ukore ndawa imwe ndirakuhe ri ni guteithia pressure yaku igwe, ni guteithia kinya mathugumo makoma kiuma wega no hori ni guteithia ki mandasho. It is an all in one. It is an all in one. Wakora ndirakwira either nyua gaka o muthenya kana gaka ri wenyua o thutha wa nduku ithatu kana gaka ri wenyuaga o hindi ria urenda. No korwo wi guku na mutumia ikaraga Mombasa koguo we hindi ria urathii ri wenyua hindi no wina guku ri tondu ukirio sawa na wi wiki ri horera. Okay, so hena ndawa kuma hau ri he ndawa ingi cikoragwo ho cia gutheca no ndawa icio cia kumeria no irege kuruta wira. Twakwe gatawa ga guthecaga haria kiga-ini ati hindi ria urenda nonaga andu a cukari uria methecaga cindano gacindano takau kanini twakuhe ugatheca haria kiga-ini igokira ni giguikara uguo ta ndagika 40 muthia-ini kana haria at the base haha thi fiu haria kiambiriirie wona wekira gatawa kau hau ri gikuruta wira hau ta ndagika 40. Okay, hindi ria ungi ukenda ukorwo ni yoke kana wiki iyo ingiri kana thutha wa mwaka hindi ria kiama ikaringika ri ugeka atia ugatheca. Yes, na kuri angi nao matiguaga ndawa cia kumeria, matigua counseling, matiguaga na ndawa cia gwitheca. Acio ni twikira kindu gitagwo penile prosthesis. Penile prosthesis ni tari ni rona mundu atinitio kuguru agikirwo kuguru kungi no riu haha ri tutiratinia kiga giki twikiraga prosthesis kana nita kega kangi thiini wakio na ikoragwo kinya na switch ino ri tumikiraga haria mbegu-ini haria na thiini haria mbegu-ini ri ukaigua ta wina ka button tari gafungo ke hau uguo gafungo kau wona wahinya uguo ri muthia karugama ukaruta wira wona warikia ri ugakahihinya gika atia gikagwa ati ona mutumia agikorwo we ndurenda no mutumia ni arenda no we no wathie yakirie kiria ga switch kirugame arute wira arikia ri to gukihinga na mukome no ru ni gukiruta kiri ikagithe mutumtu ona korwo ni ugiakirio switch githeti ikorwo we active nawe giakirugama we wina fata we wina wira kama mutumia atangikiote ikagitheti aye nawe muthuri ukioerere jukumu eti dawa te mutumia ndangihota wiki. So treatment ni nyingi. Okay, maundu ni ki atete daktari maundu ni maingi. Yes, koguo mundu utiri mundu wagiro korwo na thina waki wa kwaga hinya wa ũndũrũme tondu thina uyu wothe no wiki atia no uthondeke. But the teno tiga daktari uramitengeria ri, do you know it's a whole lesson by itself. It never ends. Erectile dysfunction never ends. Ginyeno ya uhoro taru wa ati mwina switch ya thitima mukamwikirira. Yes. Riu mugwikira kiga kihana kiga kia mũndũrũme. Yes, see, if this is the penis, we put something called a prosthesis inside it. Then there is connection. Then kuna ka switch nekanga kwa test kwa scrotum. So unaka feel kako ndani lakini kaka balloon kadogo sana actually. Ni permanent. Yes. Dakaruta
ndakaruta so rũurĩ na wamwĩkĩra gĩkĩrĩ rĩu koguo we ndarĩkoragwo na mwĩwigwi arĩ driver gũthĩga thitima kau no akona libido si akona libido yake anataka anataka anafinya anapata erection yes no nĩ kuona ta hihinyĩte still tondũ na libido yake ĩrĩ no kĩga no kĩrĩrĩ gũmago kawaida no ekirwe no tondũ na erectile dysfunction ati kĩga gĩtingĩhota kũrũgama gĩgĩo iki no nĩ arenda so okorwo nĩ arenda geka atĩa ga switch karĩa maũndũ makagira rĩu agĩkorwo we toro rĩ ndareigua rĩ na mũtumia haha na mahanjam make rĩ mũtumia agathiĩ ageka atĩa akarũgamia na akarũgĩra mũndũ wake makaruta maũndũ mao marĩkia rĩ tũgĩthiaga na makarĩkia tabarĩra twarĩa twarĩkia tũtakĩrĩte kũrĩa mangĩona ndagĩtarĩ we ona tiga ũguo we need a part 2 agĩkorwo niĩ ndĩ wambui haha nĩ ũrona githĩ ndĩrakũrona ni ndirĩigania ciũria ciakwa mwĩroreri ũrĩa mũciĩ atigwo na hang'ove haha ariona ciũria ndangĩaga icio ndangĩaga diet ĩyo twĩragwo na hau tũkerwo mũrugĩre kĩ mũrugĩre njũgũ mũrugĩre mũkombero ndiũĩ nĩ mũtu ũcio mũkombero yes naigua kĩũria kĩu nĩ kĩa Lydia koguo naigua angĩkorwo Lydia nutritionist atumia arĩa nĩguo no nĩwamenya kamũira ũkeri ĩni akwĩre ũhoro wa mũkombero na njũgũ kana nĩcio kagira mandacu we don't know na ujipawa we don't know by the way they see me I'm a scientist so I can only tell you something that scientific proven yes there is no study to show ati njũgũ kana mũkombero nĩcio kagira libido ĩkũheo thayũ mũciĩ yes that one does a lot mbeca hau kwanja mũno kwanja iko wina mbeca na wina thayũ aiya ukura othe nĩkĩ andũ magĩaga mbeca mageka atĩ makongerera irĩtu ĩni tondũ nĩ stimulant wina mbeca ĩragũstimulate na ĩgastimulate wambũ ndagĩtarĩ tũrĩ kũrĩa ũkoragwo rĩu mwĩroreri angĩkorwo nĩ ũrakĩenda kuona ndagĩtarĩ mũigai wa mararo ndagĩtarĩ wa ti ndagĩtarĩ wa mandacu nĩwamenya thuri moka makanjĩta ndagĩtarĩ wa mandacu ndingoragwo ndi ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugu I'm a surgeon. Can we start from there? A urologist is a surgeon. Na ti ndagĩtarĩ wa mandacu mũiki no mandacu nĩ ngĩthondekaga rĩu angĩkorwo ĩna thĩna wa mandacu no ngore harĩa 40 suit wambui andũ mamĩtaga gĩkomba kĩa mandagĩtarĩ ĩ harĩa Upper Hill kũnyitana thibitarĩ ya Kenyatta National Hospital koragwo hau ngoroba ya kanana na hau he thayũ mũno there is a lot of peace ngoroba ya kanana rumu namba 9 ofisi itu itagwo Mirazi no tũkore hau every Monday and Friday morning koragwo hau na mahoya namba ciaku nĩ ndĩmaheaga na mahoya namba ciakwa wambo nĩ mwega nĩ mũno nĩ amũheaga so ũngĩkorwo nĩ ũrabatara namba aria na wambo yes thank you so much karibu no nĩ tũrĩka part 2 ciũria tũkũrio tũcokie na still na maũndũ maingĩ mũno makĩria tondũ nginya tarĩu haha types of erectile dysfunctions tũgũkinya hau na nĩ tũrĩka tabarĩra ĩno ihinda rĩngĩ na mahinda mangĩ ũgĩe na mahinda mega na ngũririkanie ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya wa ciĩga cia ũciari onaguo no kĩrathimo bye bye